Riũa rĩarĩte. Ama andũ maratũraga maigaga atĩ Januari Januari. Ai andũ nĩ maigagĩrĩra Januari. Riũa rĩrĩa rĩ njeno rĩ. Tikũrio nĩ rĩa mwathani. Rĩtikũrio nĩ rĩa Jesũ. Tũrĩ o TBT. Yes. Tene nĩ wakoraga rĩrĩ. Kũrĩ ona andũ makorwo no gũtiakoragwo kwĩna indo ũguo rĩ. Kwĩ mĩciĩ yarĩ na advantage ya rĩrĩ ya maniko makoragwo tau. Tene rĩ. Na ti tene atĩ wa kũraihu rĩ. Tene ti tene mũno ĩ. He matukũ kũrarĩ thĩna mũno. Yes. Kwanja icagi rĩ kwarĩ thĩna mũru. Mũru biũ. Mũru mũno. Na hĩndĩ nĩguo nginya andũ mamenyire atĩrĩrĩ mĩanga nĩ ĩrugaga mũcere. Yes. Yes. Tene wa haha late 80s na 90s rĩ nĩ kwarĩ ũkĩa mũru mũno. Kwarĩ tarĩ ndirikana kũrĩ twaharĩte mũno. Nĩwakoraga rĩrĩ nĩ kwagĩaga thĩinĩ wa family rĩ nĩwakoraga family-inĩ yanyu rĩ he mama wanyu kana brother yaku kana baba wanyu mũnini akarathimwo nĩ Ngai akagĩa tũmĩararamano agaikũrũka kĩanda agakĩwagĩũka Nairobi. Hĩndĩ ĩyo nĩyo Nairobi yetagwo kĩa matawa. Yetagwo kĩa matawa. Tondũ rũgongo gũtiarĩ matawa. Aca. Akahamba rĩa kanaũ. Embu kanau. Embu kanau. Those buses were very slow. Yes. Bathi no amehamba taru niĩ ngĩrona nĩ anjibagwo hau aitũ Makenji. Ũgĩthiĩ Kagio, mwamĩingĩra thaa inya, mũrĩkinya 8:30. Imagine. Yes. Kũnjĩra Makenji na Kagio nĩ ha. Yes. Handũ thaa ici ũrathiĩ na ndagĩka 20. Na wakoraga nginya ndereba ũcio warĩa kana ũrĩu rĩ, nĩwe warĩ ikanga nĩwe wohagĩrĩra nginya mĩrigo keria igũrũ. Na yakorwo na mũthee. Rĩa kana ũndĩkĩtwo nĩ mwanake. Yoke kwanja igire Murang'a. Uhi. Hau nĩ kũhurũka. Atĩ athiĩ kũnyua maguta. Rĩu no ĩkoraga rĩrĩ na mama aya aingĩ aya aingĩ kana maburatha mababa itũ aya nini rĩ ona ũngĩakoria mawĩra marĩa mokaga kũruta gũkũ Nairobi rĩ ti atĩ nĩ mawĩra atĩ twatambũrĩte mũno thaa ici tũngĩtambũra hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo nĩtwamatambũrĩte. No twamatambũra tondũ twarĩ rũgongo. Twarĩ rũgongo. Nao me Nairobi. Nĩwaiguaga mworio, waiguaga orio. Siko. Mama wanyu arutaga wĩra ũrĩkũ Nairobi? Endagia nguo. Hĩndĩ ĩyo ũkĩiguire mama wanyu akoragwo gĩkomba. Gĩkomba. Atĩ atumaga ngora cia itĩ, itĩ cia ngari. Akoragwo gĩcuka. Akoragwo gĩcuka. Na nĩwe ũkavaga ngari itĩ. Kana na arĩhagia mũthubarĩ. Arĩhagia mũthubarĩ. Atuambia nini wewe. Atĩ Njogu. Baba wanyu arutaga wĩra ũrĩkũ Nairobi? Endagia magũrũ ma ngari. Kariako. Karioko. Woka gũkũ gĩcia nĩ magũrũ ma ngari endagia rĩ. Anaizwekanga vilaka. Rĩu no wakoraga rĩrĩ mĩciĩ ĩyo yarĩ andũ acio mathiaga ũguo mama acio matokaga rĩ o mokaga wiki rita rĩu. Nĩ wakora kũrĩ mageragia at least magoka every weekend. Yes. Agakĩrora family agacoka agacoka. Yes. Na nĩ okaga rĩngĩ Saturday agacoka Sunday. Na acio nĩ wakoraga rĩrĩ harĩ family-inĩ rĩ kĩhĩ gĩake rĩ gĩakorwo kĩ notorious no ndamenyaga acokaga kũmenya kĩarua. Rĩu ciana nũnũrĩki rĩ na maithe rĩu macio quote and quote absentee fathers nĩ mahotaga kwĩhithania na maithe makaga kũmenya atĩ mwana wake nĩ mũnũnũrĩki akamenya mwana ũcio agimarire agimarire na tondũ wakora nginya na mamu wao rĩ nĩ arageria kũhithĩrĩra the son tondũ nĩ aramenya kũngĩtuĩka ningĩ kĩmwana ningĩ nĩ gĩtuĩkire notorious to an extent rĩ baba wao nĩ ekuga nĩ araira mũtumia wake. Na nĩ rĩu nayo nayo justice yake ndĩokaga wega. Aca. Kwanja mwana ũraira nyũkwa tondũ ndirĩ gũkũ. Tondũ ndirĩ gũkũ. Ũũ nĩ nyũkwa nĩwaigua. No ũtue ndahikĩirie nĩwanyita Kamau. Ũkaha. Ũgimare. Yes, ũgũre waku. Nĩwaigua. Na nĩtũkũmenya twĩ naye gũkũ nũ mũthuri. Waca. Abu nĩwanyathuri atĩ nĩguo. Waca bebe. Ũkana gũkũ. Ũreciria waruta nderu nĩtwaiganana. Tũtiganaine we. Wambia kũruruma ndarurumĩte tene na ngĩriganĩrwo. What are you? Yeah. Gasket. Na nĩwakoraga rĩrĩ tũmahĩtia tũmwe maitũ guo nĩahithagĩrĩra ndũkahũrwo mbara njũru. Na nĩendaga rĩrĩ ona atumia hĩndĩ ĩyo nĩmendaga gũkorwo na thayũ cause nĩmaramenya atĩrĩrĩ tondũ baba wanyu nderĩgĩte rĩ gĩkeno kĩrĩa gĩgũkorwo mũciĩ ũcio rĩ ndekwenda gũthũkia mundi ndekwenda gũcambicũra. Muthuri arakarĩa mũtiga atarĩ pocket. Yes. Ahota gũcoka na mbia Nairobi. Nĩ kũrakara. Na hau no wakoraga rĩrĩ, ciana icio ciamenyaga atĩ mababa moka weekend nĩ ciatwĩtĩagĩra mũno. Tondũ rĩngĩ no wakoraga rĩrĩ, baba arutaga wĩra wa bucĩrĩ Nairobi na nĩ ambataga na ngarango. Ngarango. Nĩ na ngarango. Ngarango ti ciru ciakĩrutwo ngarango ciumaga maguta-inĩ. Okorwo nĩ ng'ombe kana mbũri yathĩnjwo rĩ, he maguta marengagĩrĩrwo wega. Na mambatwo namo rĩ, nĩ mathiaga magatherũkio, mũgakerera maguta, maguta mũgekĩra mũcuku, mũgatigwo na ngarango irĩkũ. Na nĩ mwaheagwo mũndũ twĩrĩ twĩrĩ. Na rĩngĩ baba wanyu nĩ athiaga ũguo kĩmbahati mbaya rĩ, agacemania na ngarango cia ng'ondu. Ciaminjĩrio gĩtheri nĩ ciokaga wega. Nĩ ciokaga wega. Rĩu nĩ matwĩtĩagĩra mũno. Na nĩ wakoraga rĩrĩ, ababa aya rĩ, nĩ marĩ na privilege ya gũkorwo mena tũindo mena gũkũ Nairobi rĩ, nĩ marĩ radio ya Panasonic. Rĩu mwamenyaga ekuo ya National Star. Ya National Star. Mwamenyaga ekuo yahingũrĩrwo. Mũngĩaiguire kĩnanda. Nĩ mwamenyaga. Yes. Mũkirakire ũguo mwaigua rwĩmbo rwa mũthĩni wa Ngai. Kamenya mũthee kuo. Kana mũkirakire mũhuri wa mbeũ nĩahurire mbeũ. Mũkamenya mũthee nĩaumire Nairobi. Nĩokaga na mĩkwa nginya ya Queen Sheba. Nĩokaga na mĩkwa twa Queen Sheba. Agatika. Kana karĩte hau ĩ. Nĩ rĩu nĩekaga ũguo nĩgetha onanie nĩwe kĩmonda rĩ. Akinya mũciĩ rĩ, nĩokaga koya gatĩ agaikara nako hau nja. Na radio ĩno ya Panasonic rĩ, ndamĩtigaga. Ĩyokaga nayo na agacoka nayo. Ĩyokaga nayo Saturday, akaroka kũinũka nayo Sunday kĩroko. Rĩu nĩ tayo wifi yake rĩrĩa na gũkũ ya kũmũkipu. Yes. Acoke akorwo nĩ ĩrĩa yarĩ Panasonic ĩrĩa ya kũrutanio ma speaker merĩ. Rĩu ũgakora kĩmwana kĩnyitĩtwo nĩ kĩmwana gĩake, na nĩ wakora gaikarĩte hau nja nĩgetha onanie nĩwe kĩmonda rĩ. Nĩ waigua gaikaragĩte ũguo kaiga, "Njaũ. Njaũ." Ũkawĩte mama guo mere nĩ ndoka. Nĩatũmanagĩra mũrũ. Nĩatũmagĩra mwana. Kũmanyanya biũ oke ageithio. What are you? Mwana nĩakiumire Nairobi. Mwana nĩaumire Nairobi. Ona ndangĩtũma mũtumia wake. Ĩndĩ ciana. Aca. Thiĩ gwa thoguo mũnini. Mwĩre ndĩ gũkũ. Na rĩu ababa acio anini rĩ, nĩ matĩkaga advantage, nĩ marĩ mĩkora ina wĩ, nĩ mendaga kwĩra matĩra. Nĩokaga gakora nĩokaga gakora karwĩmbo ka Julia Rusi, kamũkwa kego hĩndĩ kainĩte rĩ. Ũkaigua mwĩra, we nawe my brother tebu gaka. Mũrũ wa maitũ. Gaka reke ndĩigĩre. O hau ũragũrire rĩ. Ũkagũre kangĩ. Ũgũcoka nduka-inĩ gwa Kamaru. Ingĩona ti tũthiru. Kau agatigwo nako. Agatigwo nako. Gũkũ itikinyaga. Acoke atigwo nako na akorwo ndarĩ handũ arĩkĩra nĩ kawokũmani. Andũ acio. No ciana ciakenaga ithe ũkĩte. Yes. Na gĩciagĩtwĩtĩagĩra. Yagĩkoragwo ĩ talk of the town. Rĩu nĩagũka na ngundi ngundi. Acoke oke na kĩmũgate kĩho getagwo ndiĩrega kũinũka. Kĩagũragwo banga-inĩ. Na Thika Road nĩyahĩtirie mũno tondũ nĩyo yandindire hau mĩgate ĩyo yagũragwo. Kĩagũragwo harĩa banga-inĩ. Ndiĩrega. Ndiĩrega gĩcagi. Ndiĩrega kwa bata. Kĩmũgate kĩu nĩgĩokire gĩkĩaga value. Gĩtikenagĩrĩrwo na ikoragwo ona supermarket-inĩ nĩ ũkũhĩtũka. Nĩ ũthiaga ũgakĩhĩtũka tondũ rĩu rĩ nĩ kĩagire cama. Baba wanyu ambatĩte na ndiĩrega kũinũka. Acoke rĩu amũikarie hau. Yes. Mũmũthiũrũrũkĩte. Yes. Agĩka head count. Yes. Akĩroraga ũtonga wa family. Hĩndĩ ĩyo mũgegeire redio. Mũrona nginya na kanua. Ngai ngai ngai. Ngai nĩ gĩspika. Ũkaigua mwĩra atĩrĩrĩ. Ĩno mbogo rĩ. Ona nĩ rekondaga mũndũ. Ngai. Ũkaigua kĩhĩkemba. Ngai baba atia. Ũkaigua hinya kanyamũ karĩa gako gweta gako dabu. Dabbing. Gako dabu. Akahinya tweri. Agakwĩra taria. Ũkaigua. Njĩtagwo Njeka Gĩtoero. Na mĩciĩ ĩyo nĩ yarĩ matharau ona mũthenya ũcio angĩokire rĩ mwene kũu rĩ wĩcerithie na mũikare riko wĩ kũu rĩ ũcoke ũnyitwo nĩ kaũcaitani karĩ ho ga gũcunga me riko macoke makorwo nĩguo mekũreheirwo ngarango icio na by any chance baba wakwa nĩ ekwambatĩte na mũtu wa ngano na ti mũtu wa ngano atĩ ĩno ĩkuo nĩ 210 ũrĩa wa yata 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 nĩ kĩndũ gĩa kuma mũndũ ya brown ya brown na hĩndĩ ĩyo na ndaragũrĩte nduka arathiĩte arakora tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo yata yekĩrĩirwo mũno rĩ nĩ yokaga na gakũnia ĩgathĩithio akambata naguo wĩrĩ ndĩmĩndi aka nginya cabaci ya brown mĩcabaci ya brown nĩ nyamũ cia rĩu wathiaga gwĩka brada ũgakoma riko kwao ũgĩcokacoka ũguo tondũ rĩngĩ nĩ kwa baba wanyu mũnini rĩ ũgakora nĩ ũtigirwo riko wĩ wiki mathire nyũmba nene kũrĩa wokagĩrio nĩ mũng'oroto wa nyau Ndathikĩrĩria kũrĩa metha-inĩ rĩ no ikeno na ndũrũhio no mĩkwa ya timona na kĩarũtara na kĩarũtara ĩtha kwenda na bota wa ndugu.